Gatho cia mwanya mwirori wa Mutingi TV ni twacokereria na riu tuka na ikereka ria gatatu ikereka ria gutiria show itu ya muthenya wa umuthi thaa 3 hitukitie ndagika 15 ni ngamucokeria ngatho ni guthii na mbere na ukirumanira hamwe na ithuĩ rucini ruru na makiria tabarĩra-inĩ ya igũrĩro tugukinyagira na njira ya imwe kwa imwe na no turagukinyira nayo rucini ruru kuma guku muciĩ munene wa Kenya na wa Amboseli Gardens na gukiuga ati turamemerekia na njira ya imwe kwa imwe kuma niyo itagwo live transmission. Umemerekia uyu wa ithaa rĩrĩ urugamirwo ni kambuni ya wendia kana kambuni nguri ya Builders Point na regweraga makoragwo me kũrĩa mwena wa Ruiru. Ndũmĩrĩri ciao nĩ ta icio ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩona screen-inĩ yaku magĩkwendagĩria mabati na to mabati makwendagĩria indo ciothe cia wendia nĩ makwendagĩria thimiti, nĩ makwendagĩria indo cigwĩtwo marine boards oro hamwe na cuma cia mĩthemba yothe. Koguo namba cio cia thimũ nĩ ngũthiĩ na mbere kana tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũgĩkorwo ngĩkũthomera namba cio cia thimũ. No mbere ndaya nĩ tũkorwo twarĩrĩria maũndũ matiganĩte na ageni akwa arĩa tukiuma na ikereka-inĩ ritũ rĩa mbere na twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari na ũrĩa tũngĩrũnga thirikari. No o mũteti akĩingĩra gĩturwa-inĩ kana agĩetha gĩturwa especially iturwa ici nĩ maugaga ũndũ ũmwe ũrĩa megwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na ndamathi ĩmwe yũĩkaine ta ungumania na rĩtwa rĩngĩ ĩgakenanio corruption. No rĩu nĩ tũcokaga tũkoranie atĩrĩrĩ, corruption tũkũninana atĩa nayo, yambagia ha? Corruption tũngĩhota kũrĩkania atĩa nayo kaimana? Ati bũrũri wa Kenya wĩikare ũkĩmenyaga atĩ ndũrĩ kana twaikara tũkĩmenyaga wĩna corrupt free nation. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Julius njara-inĩ na ũrĩa tũkĩrĩ nake rũcinĩ rũrũ nĩ ũkorwo agĩtũgeithia na ũrĩa ũkoragwo rĩu akĩrũgamĩrĩra maũndũ maya na agagĩtwĩra ũrĩa tũngĩka, kuona atĩ nĩ andũ arĩa tũgĩtaga kana magĩtaraga thirikari maũndũ-inĩ matiganĩte. Karibu sana rũcinĩ rũrũ, kwĩrwo atĩa? Asante sana. Good morning. Morning to you. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkinya gũkũ rũcinĩ rũrũ. Kamweke gaka nguhe ũgeithie mwĩroreri witũ tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ĩgiĩ ungumania rũcinĩ rũrũ. Koguo wambe ũgeithie mwĩroreri tũtanaingĩra ndereti-inĩ itũ. Mũrĩega erori tabarĩra ĩno tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Yes. Na niĩ njĩtagwo Julius njĩra-inĩ na nĩ niĩ National Secretary Society of Forensic Researchers and Expert Association. Kĩu nĩ kĩama gĩathondekirwo nĩ thirikari gĩa gũteithĩrĩria kwa gwĩkĩra thĩinĩ wa uchunguzi tukahũthĩra kĩndũ kĩretwo science. Correct. Nĩgetha tondũ maũndũ maingĩ nĩ tuonaga nĩ gũkorwo na weakness ya ũgĩka uchunguzi. Yes. Ũtekũhũthĩra science. Correct. Tondũ science ndĩhenanagĩa na ndĩriganagĩrwo. Good. Na ndĩngĩũra. In short, science nĩ yama. Science nĩ yama. Na rĩu he mũndũ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ thĩrĩ twarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania na rĩtwa rĩngĩ nĩ corruption. Tũronania ndamathia kana hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩtwambi hĩndĩ ĩrĩa kiugo corruption kĩagwetwo nĩ kĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku wĩta Julius? Wambe twĩyũrie atĩrĩrĩ. Yes. Corruption nĩ kĩĩ? Good. Corruption rĩ, corruption nĩ mũtĩ ũkoragwo na honge nyingĩ. Kwĩ corruption, kwĩ mũndũ ũkaga. Yes. Agakwĩra nĩ gũkũhe kĩndũ nĩgetha ũmũhe biba fulani. Good. Ũguo mũndũ ũcio ararĩra kĩo kĩrĩa ahetwo na weakness ya mũndũ ũcio. He ĩngĩ nayo mũndũ arenda gũkũhe mbeca nĩgetha ũmwandĩkithie handũ. Na harĩ ĩngĩ nayo mũndũ ũcio rĩ arenda ũmũhĩtũkie handũ. Ũguo corruption nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mũtĩ ũmwe wĩna tũngiuga wĩna branch. Wĩna branch nyingĩ. Yes. Na rĩu hau nĩ hokagĩra challenge tondũ ona hĩndĩ mũreka uchunguzi. Yes. Ũtangĩamba kũmenya tugaga he kĩndũ gĩtagwo motive. Motive nĩ rĩrĩ. Yes. Nĩ kĩrĩa kĩratũma gĩtũmi. Yes. Gĩtũmi kĩa we gũkenda gũkinyanĩria ũndũ mũna. Gĩtũmi gĩa gũtũma we ũheane kĩndũ rĩ. Yes. Ũraheane nĩkĩ? Haya he kĩndũ gĩtagwo intent. Intent nayo rĩ nĩ kĩĩ kĩratũma wĩcirie ũguo. Yes. Na he kĩndũ gĩtagwo FIFA. FIFA rĩ nĩ gũgunĩka nakĩ. Yes. Tondũ ndagĩkũhe mbeca rĩ kana ndakũhe kĩrĩa ndakũhe gũgunĩka nakĩ. Correct. Nawe tondũ nĩũretĩkĩra rĩ ũragunĩka nakĩ. Ũguo nĩ indo icio no nginya tũcinyitithanie nĩgetha tũhote kũrũa na haha. Wa mbere uga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩa mbere gĩtagwo motive. Yes. Motive ya niĩ gũkũhe favor. Yes. Niĩ ndĩra we motive nĩkĩ? Yes. Motive nĩ ĩrĩkũ? Motive rĩ rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa rĩu mũndũ wa gũkũria. Motive nĩ ĩrĩkũ? Motive rĩ. Yes. Nĩ
matanya uru kukenda kumenya matanya makwa gikwibi ino ni mariko wa keri wa keri ni intent wa gatatu yes ni FIFA yes na no nyongera wa kana yes wa kana ni benefit ni guteithikana ki good oguo ri yes hindi wona ni ndoka haha riu na kuingira haha ingitwe kuingira na ndiciria horo wa corruption ukangwire atiriri ndureke nguhe kanyamu kanini unjitikirie nyingire ni ndateithikana ki correct so ndikiguga ngikuhe kindu ndikigiru ndoka guteithikana ki we nawe ri no waya ri yes wateithikana good riku mahau ri so keturia atiriri iheo cia corruption ni ki yani end product ya corruption good wa mbere yes kindu gitawo financial gain ni ndatonga ni ndona mbeca correct wa keri ni recognition ni ndamenyeka hindi nda wajitikiria wajitikiria nguha keri kana jike corruption ri ni watuma thi a step kangi kembere na wa gatatu ni kiria ni etagwo riri okwenda tu kuoneka ndeka kaundu kwa yes kuoneka kwi mundu wika kaundu no ndeka kati ona teithike ona ti kaundu kena asa ni kaundu tu reka woneke ni weka ati no wageka correct yes he handu watu tariria watu ratiriri hari ukoragwo na makiria wita mwandiki mukaru wa kiama kiria ukirugamirire ni watu no muhuthagira science wajikuwe haria mucine areyuria tiriri mutumia muthuri ona kana ke njuge mwiroreri rucino ni areyuria tiriri science irahuthika atia na corruption icigiri iranyitanira atiriri yes wa mbere kile turaria corruption wa mbere ni kindu irigo tikindu gitikiritio no watho no ri tondu tukiuga watho end product yao niki financial gain ni guthitanga mundu ucio yes justice yone yoneke riu na riu haha ukagira chance turamibatara ri mundu tondu ni ekire corruption ri na ni turenda atwaro igoti-ini ri yes tukuhuthira ki wa mbere thini wa Kenya he kindu gitagwo testimony evidence testimony ni uira wa mundu kanwa no ukangauga testimony go ria ndonire naki ugoka ukauga no ire njira-ini no gathi ukaruta uira no umenye uira ucio ri dukoragwo ri 100% certainty dukoragwo 100% to no hako kana no henanie kana thondeke kiwira uguo thondeke kiwira uguo ni njuge ndonire mundu akiya na umane ati ona ndariho nona yes no ureka uguo tondu riri for your own reason correct hani ho tukuhoroye financial gain riu hau ri for your own reason no hako nigetha wiki atia either uhenanie kana testify in short kana testify kindu gitariho no tungikiwa science ri niwe no wathirio gicaina handu iyo ni handwriting yaku handwriting ri ndiri handu icenjagia tondu your own handwriting is unique ita tumetaga biometric feature unique feature of a human being uko guo ri we tondu wagithirio kiandika kanyamu ri wandikire kanyamu kiwa help me yes ukiandika no ukiheane kanyamu kau ni tukahuthire through mundu wetagwo forensic document examiner athi uge niwe na tondu mundu ucio athomeire uguo ri athomeire handwriting na signature ucio ni ekuhota guteithiriria cira ucio no ne kuhuthira science correct he mundu wetagwo riri scene investigator scene investigator nake ni athia haria wekeire agathia akoya uiro ucio wothe akaucokaniriria akahuthira githomo giake na science akandika report iria ngituma igoti rihote kunyina cira ki na nikirona kana gutuithania cira ucio na nikirona cira wa corruption ni wehage thina muno tondu cira wa corruption ri maundu macio utangiona andu aya ri ni uko na thina muno guthitanga mundu na nikirona ringiona ni mathia makarema gwika te gutiuka concluded tondu matire na kire tungiuga ni matire na issue aspect ya kuhuthira science yes now matari na aspect yo guciru hau no ruhongero ria ugikoragwo uruingiriire tukeyuria atiriri kama uni anyitikana na corruption nyini ndathitanga ndauga atiriri kana ni ndoka ni ndathitangirwo mundu fulani ri nere kuirwo ukorwo mundu ucio ni ungumanitie in short ni tuona nginya andu aria me thirikari ni ukeigwa mundu ati ni anyitwo na report ya ungumania
urenda kuga ni hena ka aspect kagaga nikio mundu ucio cokerekereria kagaga atiriri yes corruption ri is a criminal case na criminal ri yes iko yagirwo gukorwo beyond reasonable doubt correct koguo ri yes akatoti gatigiro hau yes no gatume ciro cio uthire koguo gikoro haria hekirwo hatikiro issue iria ciagiriro ri yes mundu ucio ri no hote gu challenge correct auge nie gutie nie ugu ndirero hena gap iri hau na gap ino itumeki yes ciro cio ike uria na nikio thia rikio gatuika nginya ringi mwathimu atwara mukero evidence yo kujitani mugusoko haria mwari na ringi haria mwari naho ri yes already he kindu gitagwo volatile evidence volatile evidence ni evidence ira ati ndiaha daima iyo evidence ndukamiona ringi haya let me ask this mashiro maungumania ri akirwo na nyambe ndigane na mundu kana ki tugire kundu ta thirikari-ini ndatatuika governor na thutha wa niĩ gũtungata mĩaka yakwa ĩrĩa ndatungata rĩ gwacoka gũkĩrĩkana atĩ I was a corrupt leader, I was a corrupt governor, I was a corrupt MC, gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitĩkana na scandal ya corruption. Rũhonge rwaku na makĩria rũrĩa rũgamĩrĩire tũna tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ungumania ũyũ rĩ niĩ ndĩ ta governor rĩ mũkwambia kũni-investigate kuma ha tondũ nauga atĩrĩrĩ nĩakinyaga handũ no ũkorwo atĩ nginya evidence iria mũngĩ-submit kũrĩa ĩkorwo nĩ mũndũ waribotete cira ũcio rĩ evidence diganete. That is where now we are asking how do you come up with now that evidence yo the moment we one especially ya mundu wanatungata in an office kana mundu wanatungata kindu ta thirikari-ini tondu ru twari uhoro wa kindu ya span of 5-10 years. Yes ure ha challenge ire yukaga ri wewe governor no menya atiriri thini wa thirikari ri he honge tofauti okorwo turari uhoro wa procurement ri he department ya procurement department. Yes procurement department ri governor ndakoragwo procurement officer ni kuri procurement uria wiho uria uheanaga tenda yes na agacoka akaheane akauga ni ari kakandi na wiro ucio no waruto kado na ruto he department igitagwo ya finance iria rihanaga yes unless rule governor iria ukumurinki directly ni gukorwo ati ni andikire marua kana no kuga ati ni fabori Fabo it cannot sustain itself. No giuga ati ni athiri kwandikira marua kana agikuriha we mwenyewe. Yes. Akithi bengi, akithi ndiro agikuriha kana agikwandikira tenda we mwenyewe. Correct. Then how ni hoto giuga ki? Hatiri na hatiri na gap. Yes. In that investigation. Now, problem ri ende mura kwaria kesi ino ringi ni ati ekikire miaka mingi mithiru. Arora mari hori ni meherire. Yes. Rungu soka kumwe assembly it also become a charity. Nikio na gari ringi kurathi uguo makesi mama akorwo rikita maratuka political. To really yes hindi yo yothe wekikire miaka yo yothe kindu miaka mugwanja kana etano kana yo yes uguo niguo mungioire hindi immediate. Yes tondu ntuga kindu gitagwo chain of incident occurrence incident ne yari no go take immediate measure hindi yahanika ruo gieterera ri it can be overwritten by history. Wow. Kitura ni kiuri kingi andu moragia tukeri horo igi uhoro uyu wothe wigie ungumania na uria tungihurana naguo he kiuri andu moragia na ngwiciria ndi ni gutisaidia kumenya why is it that andu aria corrupt maticoka kuohwo riu wa mbere twambe tuthi investigation part. Correct. Guthuthuria ri ungirora Kenya ri ni ko na conflict ya institution igiri ni ko na andu metagwo DCI. Correct. DCI ri nio magi ni mekaga uchunguzi he andu metagwo anti corruption. Correct. No mekaga uchunguzi na kwina department ingi ona suina power ya gwika investigation riu rigithio wa ikora atiriri ni undu wa internal war ya institution isiri. Correct. No seriously no uchunguzi ucio no ayogere go succeed. Now let me ask this on top of that turania atiriri mundu gwitwo a Julius rohonge iria cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ ciakorwo na ungumania nĩ hamwe na rũhonge rwa EACC kũringana nawe do you believe they are independent bodies tondu nĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo conflict ici korwo honge ici nĩ cirũgamĩtie nĩ independent no kiuga atĩ he maũndũ mamwe tũngĩonaga ta maũndũ mamwe no makorwo no twĩyeherania namo but are they independent kana onacio nĩ ciaikirio mũhuko? Okay, riu hara ingiuga ri
EACC ri nio mekaga kiria uchunguzi wa public resource no riu ri so kiria weakness ira nyonaga yao ri ni ati macoka kuoya kesi hindi iria itikite time wa keri ri macoka makamenya tuga ikahana tari political revenge good na ni uthio wa ikora atiri ciro ungi urari hori rigi weketwo ni DCI ri wathi kwa EACC ukaigwa na wathira na DCI ni maheanite full evidence ni maheanite evidence correct riu twanaigua horo wa demu yes tukaigua demu ri DCI ni mekete uchunguzi na magatwira no wathi kwa EACC ri ukaigwa ningi no wathira ora ko evidence correct now when you get to that kind of talking a point iteyo ri niguo andu macoka makiuria atiriri justice ni cokaga gucagwo kuringana nawe tondu riu uhoro uyu wothe twarikania naguo wa uthuthuria uyu wothe ri is justice served kuri andu aria tungiuga ati ni mundu wothe wanaonekana na ungumania kana mundu wega justice kumanagia na ungumania I highly doubt tondu ni ona kumanda akiuria andu makambia gutamba na corruption ri ngidaigua mundu ohetwo good so tigiuga ni justice no wenda turauga ri he kindu kiurite certain asset money or kindu kia a property kana asset no tondu ni urire ri ndina coka no ria wakioire ri na no no riu ri ni hoka kindu kireto tari kire nta thinema yoka mundu ni akuo ihenya drama no wakinya horo wa conviction ukahakurika tucoke turanie o na turio direct ino itu rucini tucoke turanie atiriri how possible is it mundu uyu tureta ni mundu corrupt ni twamunyita na ungumania na maybe nima wina substantial evidence wita kuma maybe roge wa DCI wina substantial evidence ya kuga nima mundu ni ungumania na shiro wale watoro kwa EACC ni kuga tune ni wale ku is there a way that shiro shogeri vampuka na wakinya EACC ni okuo okay riu ri wa mbere ri who is the complainant tondu nigetha wambe tware cira ri no nginya hakorwo na muraramisi muraramisi ti mundu wa kawaida ni thirikari na these people are magika corruption they have money they have power and they have everything so advice yori mundu ucio ni ekwenda gukorrupt o thirikari tondu na kialo na body father good kindu kiu kiambe kiruga koguo no ahote kuhuthira political influence now kiuria andu ingi macokaga kurania na tugacoka kurirania ni atiriri ndamathie meothe tungimenina atira how can we fight corruption tondu twambiririe kana twambiririe show ni wiguire ndauga ni kiugo kihuthikaga muno ati wona twaingira wathani-ini kana wona ndoya wathani no corruption ni gikurio thirikari-ini nyonagia institutions ni gukora corruption mundu niugaga ati ni wona ndoya matamu ma wathani ni ngutikira ndahurana na ndamathie no ya kirugo to corruption how do you go about it wa mbere ni kindu kire ingiuga ri ni change of mind ni ingiuga turumire mundu witagwo Abraham Kant he was a philosopher augite maica mahana reri ko na kiria na cuma igiri cuma imwe good and the other one evil ugu hindi yothe ndiroka haha na ndenda kuoya kindu haha ka ndenda gukuhaka already ni ndi convicted ugu Abraham Kant akiuga atiriri ongikorwo hindi urenda gwika evil already you have convicted yourself when ni wikite uria ugu ri gutiri hindi ukagaruruka uthi mwena urio no riu problem ira tukona nayo ri tagu ithi tuhuthagira Christianity no njuke corruption na ndoge mwenye ungihonoke na rikanira ngaho koguo ri ndiramenya ndireka uru no hindi yo ri to ndiramenya ni ngacoka honoke nduike mwega ri no ni ngakorwo ndi muto riu ni kuigua Abraham Kant ugo gatiri either you are good or you are evil correct and you cannot be two ndungiko we good na we evil riu koguo mbere kindu ta kiu ongikorwo ni amenya wega ni gukuhakandira kuhakani already I have convicted myself koguo ri ona dirani ndi watho wa buru ona dirani ndiki iyo ni turauga change of mind tau kwi mundu thiaga ona nyito kana etwaro handu akauga ni hakana ni reke ndwaro due process na hata
no na mbeo nĩ nini mũno nini nikio ndirakwira change of mind. Good. Ona ti president, ona ti thirikari, ona ti anti corruption tondu nacio ri ona rayo kuori no andu corruption no andu teithia. Haya, change of mind nĩ ĩmwe ndũngĩ ũgĩpropose ũrĩa tũgĩteithania kũrĩ arĩ kũranda mathĩna nĩ ũrĩkũ? Akerĩ nĩ training ya investigator tondu thĩinĩ wa bũrũri twĩna human resource challenge. Human resource nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ wandĩkirwo hau no na nginya uchunguzi ndũĩ rĩu ũgakorwo we nĩ wa mbere kũmbagu tũtuaga mbagũri-inĩ rĩrĩ we nĩ wamba kũthũkia we gũthiĩte gũthondeka no nĩ wa mbere gũthũkia tondũ rĩrĩ skill cia wĩ nacio rĩ ti nginyanĩru na tũkinyaga handũ kinya ta rĩu hĩndĩ tũraragia na DPP magatwĩra atĩrĩrĩ andũ a forensic matiragia kanya nĩ kũrĩ mabocagwo macocinja no mũndũ ũyũ ũrabocinja rĩ ũracocinja rĩ no mũtrain nĩ very expensive na rĩngĩ ona tũrĩ nake gũkũ. Now tukĩrĩkia ũhoro ũyũ wothe tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ mũndũ wanjĩrĩire watho munyaga kahũa tũtũ korwo nĩ kũrĩ mawatho marĩa tũngiuga atĩ nĩ mawatho ma gũteithĩrĩria kũhũrana na ndamathi ĩno yothe rĩ gwĩciria andũ aingĩ mũno let's take for instance bũrũri ta China because I'm told mabũrũri ta macio ndũngĩkora mũndũ corrupt tondũ mawatho marĩa makoragwo kuo atĩ wona wanyitĩkana na corruption you can be hanged kana ũragwo. Now do you think Kenya, we say we are the third world country, mawatho marĩa mekuma kũhũrana na ungumania, do you think nĩ kũringana na nĩ mawatho very stiff in such a way that mũndũ wothe wananyitĩkana na ndamathi nĩ ekũrekio? Tondũ I don't believe wanaigua mũndũ anaia billions of money no athiĩ igoti-inĩ akarekererio na bodi kana akarekererio na bodi ya mirioni 10 na mũndũ ũcio tugĩiyĩte bilioni 2 koguo na ici 10 alitari it is not even a third of what are suspect. Na umane ati at times they even have evidence no toguo watarĩria ena andũ megwĩka sabotaging of evidence. Mawatho maitũ twĩ ta bũrũri kũringana nawe mahana mawatho Kenya rĩ I think Kenya we are the second from South Africa. Mawatho marĩa tũkoragwo namo Kenya twĩna mawatho maingĩ mũno ma kũgirĩrĩria maũndũ maya no rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ mawatho maya twĩ namo rĩ katiba itu constitution 2010 yes you are innocent until proved guilty yes na nĩ kuhete bill of right nĩ atĩrĩrĩ he right iria ũkoragwo nacio rĩu mũndũ ũyũ rĩ wa mbere mũndũ ũyũ ena right to bail koguo wamũnyita rĩ no nginya arute bodi aime nayo nĩ katiba yes rĩu mũndũ ũcio enja rĩ ũmenya nake rĩ rĩrĩa kwĩra maũndũ maya mokaga nĩ political na influence ĩtiagĩcoka nja maũndũ marĩa maũndũ marĩa angĩenda gwĩka rĩu nĩ ngũthiĩ njethe andũ arĩa mangĩndeithĩrĩria na tondũ mbeca ici ndĩ nacio rĩ ndigũkĩrĩha mũndũ ũngĩ wĩ thirikari-inĩ ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ reke ona kaba ngĩgũtigĩrie kĩrĩa ndĩrarũmĩte ũhote gwĩka atĩa kũhũthĩra influence yaku maũndũ maya mathire. Rĩu nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ũiguaga nĩ gwathire kana ũkaigua auga nĩ acokia appeal rĩngĩ okorwo nĩ arahetwo nĩ igoti rĩa mbere acokia appeal rĩ hĩndĩ ĩno appeal hĩndĩ ĩno appeal period rĩ ningĩ ena right ya gwĩka ya kuma na bodi koguo ima na bodi rĩ rĩu ona ndegũtindanĩra no kesi egwetha mũndũ ũyũ kũmũteithĩrĩria. The judicial system bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gĩtongoragio nĩ Martha Karamba Koome na ũyũ nĩ president wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. When you come to talk of corruption, do you think tondũ he mũndũ wanjĩraga atĩ agĩkorwo magoti nĩmo mago nĩ gũkorwo magĩtuithania maũndũ maya mothe no nĩ ũkoraga nginyanagia corruption ĩingĩrĩte nginya magoti-inĩ. When you talk of the judicial system na what do you think ũmĩonaga atĩa as mũndũ ũmĩonaga atĩa in a personal view? Rĩu igoti rĩ rĩtagwo adversarial system hũthagĩra kĩndũ gĩtagwo adversarial system. Adversarial rĩkoragwo rĩhana kĩrĩa latiri kĩrĩa ũrehire na kĩrĩa ndĩretetera nakĩo latiri kũritũhĩra rĩ nĩo marũmagĩrĩ rĩu no ũrehire rĩ arehire kĩndũ wiki nake ũre defend ena indo citiro rĩu ũkĩmwĩka atĩa na rĩu rĩ ODPP rĩ nake atwara kĩrĩa areheirwo nĩ investigator ũguo angĩkorwo areheirwo kĩndũ gĩgũthiĩ ũguo kĩage kĩ nĩkwambĩrĩria kũmblame igoti no igoti rĩ hau ũthikĩrĩria mĩena yerĩ
kio tukona karori karia karatiri ona tabarĩra-inĩ itũ ya Wathũ Kĩgeri-inĩ nĩ tukona rori rũu rwa ratiri nĩ gũkwĩra atĩ nĩ kwĩingĩrĩra kũmenya ũrĩa maũndũ makĩhana. Nĩ wĩkaga no gweta kĩndũ gĩtagwo investigation bodies. Angĩkorwo no ngũrie na gĩtĩo ũtwĩre some of the investigative bodies iria twĩnacio gũkũ bũrũri-inĩ wĩra wacio nĩ ũrĩkũ? Ũtheteithie mũndũ gwitũ mũrori gũtaũkĩrwo ũhoro ũcio. Okay, kwĩna iria yes twĩna DCI, correct, National Police, good, na kĩndũ kĩretwo anti-corruption corruption commission. No nĩ tũgĩkorwo na ingĩ na ta kwĩ ingĩ ciĩtagwo kwasi onacio nĩ ikoragwo na department ya investigation. Rĩu ũngĩthiĩ kũndũ kwa magĩthiĩ kũrora mũndũ ũrĩa ũbunjĩte maraici, aya ũngĩthiĩ ũkorwo nĩ ta National Commission ona no makoragwo na power. Most of the department yake ya corruption sorry ya investigation. Ũtiganu wa DCI na anti-corruption tondũ mũndũ ũkũrigwo ũigua maabitha DCI mahithũkĩire kũndũ kũrĩa nĩ maratabania ũthuthuria angĩ mũkaigua maabitha anti-corruption, difference kana othe nĩ wĩra ũmwe. Rĩu hau nĩ hokaga conflict. Good. Tondũ ngĩrora investigate kĩndũ kĩretwo criminal activities. Corruption is also a criminal offense. Ũguo DCI no investigate. No rĩu anti-corruption nĩ nake investigataga public resources by a public officer. Mũndũ gwĩtwo DCI investigate criminal offenses of which corruption is also a criminal offense. Na mũndũ gwĩtwo anti-corruption investigate kĩ? Public officer mũruti wa wĩra wa thirikari ũrĩa committed the offense of corruption. I think there's a very thin line. That's why I'm saying hena public officer ene ndatuka corrupt ri no me ne ngũrigwo kana nĩ kana sorry kana nĩ anti-corruption me kũniĩka investigation kana nĩ DCI. Rĩu nĩ wonaga hagĩũkĩra kĩ? Yes. Hokagĩra conflict na makahana ta maracindano nao wenyewe. Okay, gwĩciria hau nĩ henda nĩ wega mũndũ ikare akĩmenyaga. Now once mwatabania ũthuthuria ũyũ wothe rĩ nĩ harĩ ta kĩndũ njiguaga gĩtagwo sabotaging of evidence kana evidence nĩ yatuĩka sabotage, especially in corruption cases. How does that happen? Okay, wa mbere tuga atĩrĩrĩ evidence yothe yoyo rĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na power ya prosecute nĩ Office of Director of Public Prosecution, ODPP. Koguo whether ĩkĩtwo nĩ anti-corruption yes kana ĩkĩtwo nĩ DCI. No, okay, good. Ke ngũrĩge anti-corruption meke ũthuthuria, DCI meke ũthuthuria, gũtiramakania no the final ĩgũtwarwo kwĩ ODPP atware igoti-inĩ. Ũcio nĩ ũhetwo power by the constitution gwĩka atĩa to prosecute criminal offense. Correct. Rĩu rĩ ODPP wa mũtwarĩra rĩ ũngĩkorwo mũtwarire kĩndũ wiki rĩ onake nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ marathondekire policy ya prosecute or not prosecute. Ũguo nĩ maroraga makona atĩ rĩu nĩ cira ũngĩthiĩ na mbere wĩna mĩri kana ndũrĩ. Rĩu ũngĩkorwo ũrĩa wa harĩa ũguo oĩkorwo ũrĩa wekire investigation ndendagwo thiĩ na mbere kana arĩ compromise egũtwarĩra ODPP amwĩre ahania kĩndũ ũrandwarĩra siwezi peleka hiki kitu kwa koti. Haya, na rĩu ningĩ kũngĩkinya handũ cira ũyũ nĩ wakinya igoti-inĩ rĩ igoti-inĩ rĩ branch ya gwĩka ũthuthuria wayo tondũ nĩ guoga we give the court input atĩ kahinda meke they do the investigation. Andũ arĩa mauga meke investigation ti igoti ngwĩrire rĩhana kĩrĩa nĩ gũthima igoti rĩheaga mĩena yerĩ kĩrĩa mareka. That is for fair administration of justice. Nayo nĩ katiba. Yes. Ũguo rĩ hĩndĩ wa igoti-inĩ rĩ ũyũ angĩona angĩkorwo arona kĩrĩa twarire ndarĩ gĩthiĩ na wĩitiri kana ODPP amwĩre atĩ nyamũ ĩno hena kĩndũ ũtekĩte na kĩna rĩ nĩkĩ athiaga agetia thikũ akauga aheo thikũ cigana ũna akorwo eka atĩa eka uchunguzi. Thikũ icio nacio iria tũngiuga atĩ nĩ aheo akorwo eka uchunguzi na mone another substantial evidence nĩ kuga atĩ he mwena ũrĩa ũngĩhota ona ĩkorwo nĩguo ũronekana ta hangĩhota nĩ kuga atĩ rĩu watwarwo igoti kana watwarwo he jaji rĩu jaji nĩ ekũhota kuwĩ from there.
reke nyambe njuge atiriri ugitwaro igoti-inĩ rĩ before tũmaro he kĩndũ gĩtagwo charge sheet. Charge sheet nĩ ĩkoragwo na content na particulars. Koguo no ngĩthiĩ ũcoke wone wĩra ũngĩ ũtarĩ charge sheet-inĩ ũcio naguo ndũngĩtuĩka admissible. Na manya rĩu Kenya turugaga atiriri you must be supplied by all what the prosecution intended to use. Kuru ni kuga atia ati kindu kiria kiratwarwo igoti-inĩ no nginya kwamba kuheo nĩgetha hote gũthondeka defense ya ucio nĩ watho. Koguo ara matingĩthiĩ atĩ makwĩhithagĩria atĩ wakinya igoti-inĩ atĩ nĩguo marathiĩ kũrehe ũira ũyũ ũkoragwo naguo na koguo ikinya ũmenyaga wĩra ũrĩa ũrathiĩ gũtamania koguo ikinya igoti-inĩ wona nĩ ũkoragwo ũmenyete rĩ ũkũhũra. Good. Haya ũtũkĩte ũguo tũtirihĩte ũhoro ũyũ wĩgiĩ kĩndũ gĩkĩ tũkũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ndamathi ĩno o toguo tuga kana nĩ watwĩra atĩ ĩkwambia na kĩndũ gĩtagwo change of mind. In your years of experience, do you kind of waruta wĩra field-inĩ ĩmwe kuga atĩ this is the most corrupt field either in government, in parastatals, in corporate? Do you kind of wakinya such an angle kuona atĩ harĩ mĩaka ĩrĩa ndutĩte wĩra ũyũ wa gwetha maũndũ maya mothe na especially maya mũthuthuria angĩkorwo he rũhonge rũmwe ingiuga rũkoragwo rwĩ very corrupt nĩ rũrũ? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ ona twathiĩte mũno ũkĩhanda mbegũ rĩ ũngĩhanda mbegũ njũru ĩrutaga o mũtĩ mũũru. Koguo rĩ ũngĩkorwo niĩ ngĩona wĩra harĩa ndonire nĩ kũhakana ndahakanire rĩ ndũngĩ expect ũrana ndamari ĩyo na nĩ the product wayo. Rĩu gwathi wagĩkora atĩrĩrĩ most of the andũ arĩa ũrona maratũrakera mawĩra maya rĩ already nĩ ciana cia maũndũ macio tũrahũra tũngĩgĩthiĩ tũtingĩthiĩ handũ tũngĩthiĩ. The only solution kũringana na arĩa akũrĩkia ũndũ ũcio nĩ ĩrĩkũ? Ũrĩa ingiuga rĩ wa mbere tugaga atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo Benford Rule augaga atĩrĩrĩ nĩ wa handũ rĩ Silamu nĩcio ikoragwo irĩ nyingĩ kũrĩ nyũmba nene no ithuĩ tutionaga Silamu tuonaga nyũmba ĩyo ĩyo nĩyo landmark. Ona ta rĩu haha ũngĩũka mũndũ akwĩra nyũmba ĩrĩa nene nĩyo tuonaga nĩyo yũĩkaine no kwĩna nyũmba ingĩ nyingĩ gũkũ nyingĩ. Rĩu rĩ corruption yambagia na tũnyamũ tũtũ tũnini. Rĩu hĩndĩ ya employment rĩ rĩu andũ nĩmathiaga makahakana no andũ acio nĩo tũramoya tũmaikie thĩinĩ wa public sector kana handũ nĩo tũkũ expect matũrutĩre wĩra. No mũndũ ũyũ rĩ haha kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩho twambire twĩka atĩa no tũtiroraga ũguo. Okorwo nĩ ta wona atĩ okorwo nĩ ta ngari ũthiaga gũkora mũborithi barabara-inĩ 50 no ka 50 kau tũtiranagĩra nako. Ithuĩ twĩciragia atĩ corruption ĩrĩ mabilioni basi nĩ mũtwĩka uchunguzi no nini rĩ tũtiroraga. Rĩu koguo rĩ ũrĩa ingiuga rĩ twambe tũhũrane na corruption ungumania mũnini tondũ mũnini nĩguo gũciara gĩkene. Mũndũ ũranjĩria atĩ ũthiĩ ũgakora nĩ mũndũ ũraheaga ka instance ũkĩinũka na njĩra atĩrĩrĩ matatũ nyingĩ iria wonaga rĩ nĩ example araheaga no ũkore imwe ciacio citirĩ marũa na ngari ĩyo ĩtarĩ marũa nĩ gũkiuga atĩ ona marũa maybe kana ona marũa kana ngari na marũa ndereba marũa kana erĩ gũtirĩ mũndũ wĩna marũa na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnatuĩka nene rĩ kaba neanĩte ciringi igana rĩu nĩguo aranjĩra korwo no twende rĩ ngari na marũa na ndereba na marũa ũkĩneana ciringi icio 50 tondũ mbeca icio nĩ iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩra ngari kũrĩa marũa kana ũkĩrĩha we woe license kana maũndũ ta macio. Ũguo nĩ gũkiuga arageria kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ kuona ungumania tarĩ kũrĩa igũrũ ungumania ũrĩ o haha tondũ niĩ ndĩ ta ndereba ngate marũa na njoe license yakwa ndĩgwo nĩ kũnengera mũthigari ũcio mbeca tondũ ndĩrakĩmũnengera nĩ kĩnene na nĩ ingĩtie maũndũ mothe na nũmĩrĩre mawatho ma NTSA no tondũ ndĩrenda gũthiĩ mũgarũ na watho nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ mbeca icio ingĩratwarire harĩa cia kũrĩha marũa nĩcio ici ndĩraneana. Reke njuge atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na problem tondũ thĩinĩ wa Kenya rĩ tũtikoragwo na border ya ngatho na corruption. Ũmũthĩ ingiuga ngũtigĩre kĩndũ
no ko ndira gutigera nigetha hotaye kunjita guku maita maingĩ koguo nĩ gũkũhaka ndĩrakũhaka no niĩ rĩ ngĩkũhe rĩ ndĩrakũhe tarĩ gũgũcokeria nga ngakwĩra atĩ thiĩ ũnyue gacai na nĩkĩo iguaga atĩrĩ ona corruption tugaga atĩ twa chai tutimenyaga atĩrĩrĩ tofauti ya kana nĩ ngatho kana nĩ corruption ona iguaga mũndũ atĩrĩrĩ na sitatoa gachai kidogo rĩu mũndũ ũcio agĩkwĩra ũguo rĩ na ũgeciria nĩ kũmũcokeria ngatho na rĩu ningĩ no ĩkorwo nĩ corruption actually ĩkorwo ĩrĩ corruption tondũ ũcio agĩkwĩra ũguo rĩ arakwĩra ũguo aragĩgwĩtia nĩki we nĩ wagĩrĩirwo kũmũhe no arakwĩra atĩ citoe chai koguo rĩ arahana tarĩ ngatho ũramũcokeria no nĩ ũretia ndamathi ĩno ya corruption ĩngĩtuĩka ihinda rĩigana atĩa kũmenyera gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩũka kũrĩkia nĩ thirikari ĩtuĩke serious na serious nĩ atĩrĩrĩ wa mbere ĩhinge marima mothe corruption nĩ ĩkoragwo na njĩra nyingĩ nona tu corruption ndĩrakwĩra tu nĩ tunagĩrwo maitho mũndũ nĩ arenda license ya wĩra mũndũ ũcio rĩ athiĩ akora mũndũ wa ofici mũndũ ũcio ũramũhe license rĩ akamwĩra atĩrĩ no ũrute kĩndũ kĩnini nona mũndũ rĩu kĩrĩa ingiuga ithi wenyewe kwanja ithuĩ nĩ ithuĩ tũgomba kũhinga tondũ rĩu ithuĩ nĩtũnegenaga atĩ thirikari nĩ kũraia no ithuĩ tũheana o ithuĩ wenyewe haya wa kerĩ kũgĩa na kĩndũ kĩretwo strong whistleblowing niĩ ndakorwo kĩhako rĩ reke hũre thimũ handũ mũndũ ũcio ũrahakwo nawe mũhakana rĩ inyuothe no niĩ ndindaigua mũndũ ũrĩa ũhakanaga anyitĩtwo niĩ njiguaga ũrĩa ũhakĩtwo nĩ ũnyita ũrĩa ũhakanaga rĩ tondũ no ũcio ũngĩ onake rĩ tondũ no arakĩhĩtia rĩ nĩ ũrĩ wamũigua anyitĩtwo rĩu ĩyo nĩyo problem koguo tũkona kĩndũ kĩretwo wa gatatũ tũgĩe na kĩndũ kĩretwo kĩrĩa professional investigation bodies itige kũhũthĩka gĩsiasa ikorwo nĩ iraruta wĩra professionally na itakũinfluence nĩ mũndũ ketukire gatumo na makiria ndereti itũ hau rũcinĩ rũrũ na nĩ ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwagĩtwarana hamwe na ithuĩ na tũtanatiriha mũndũ ũgwĩtwo ti Julius nĩ gũkũreka mwĩkĩ gaka na makiria ũkĩarĩrie mwĩrore witũ rũcinĩ rũrũ rĩrĩ tũrakĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ndamathi ĩno ya kũhũrana kana njĩra cia gwetha ũhoro ũrĩa tũngĩhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kiugo gĩaku kĩa mũico rũcinĩ rũrũ nĩ kĩrĩkũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tutige gũkua ngoro haro no tũkũrũa na nĩ wega thirikari nayo ĩtũnyite na ĩkorwo ĩkĩra ikĩro icio twauga nĩgetha haro ĩno ĩkorwo nĩ ya kila mtu na ndĩgakorwo atĩ tũrarora atĩrĩrĩ ithuĩ ara nĩo matarutaga wĩra no ithuĩ rĩ ona ithuĩ tũreka ũguo no nĩ tũrambũrĩmu kĩ andũ angĩ thirikari ti kĩrĩa ti thirikari ĩyo tũiguaga atĩ nyũmba thirikari nĩ niĩ nawe koguo ũrĩa tũreka rĩ ũguo our action nĩcio irajanji kĩ resort tondũ thirikari nĩ after gwĩka analysis ya kila mtu ũrĩa areka nĩ twakiuma na kĩ na maumĩrĩra macio haya tũkiuge atĩa reke niĩ ngorwo ngĩkĩra gaturumo ũhoro ũcio hau na no wakĩigua tũgagĩa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndamathi andũ aingĩ mathiaga na mbere na kũria no tũhote kũhukia kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ atĩ tũmenye atĩ nĩ tũikara in a corrupt free country no mũndũ ũgwĩtwo Julius nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria na atwĩra atĩ nĩma ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩhotekeka na ũndũ ũyũ nĩ atĩ no ũkorwo ũkĩhotekeka na nĩ atĩ ũrambĩrĩria na niĩ nawe tũkiuge atĩa hau niĩ nĩho gũkorwo ngĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwakinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wona Ngai atũkinyanĩria na agĩtwĩtĩkĩria nĩ tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na rĩu nawe Ngai kwĩrithĩria mũthenya mwega kũrĩa ũgũgĩthiĩ kũmatha ũrokĩmatha gũkũmia Ngai wa muoyo arathime wĩra wa moko maku thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkwanĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ Ngai wa muoyo agũteithie na gwĩke wega nginyanagia mũthenya wa rũciũ mahinda mothe niĩ nawe tũgacemania na ũnjĩtĩkĩrĩki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV have a good day bye bye